Mwiroreri tabarĩra ciothe twana kũrehera tũkũrehagĩra cia atumia mbere makĩrĩra nĩ ũrĩa athuri ao morĩire gwĩ tũcungwa. No tiwe twakũrehera gacungwa gakĩrĩra tondũ mũthuri nĩorire na agĩthiĩ kwĩ mũtumia wa mbere. Hihi rũrũ nĩruo rũgano rwa mbere gũkorwo ũkĩigua atĩ gacungwa onako nĩ makinyaga handũ magatiganĩrwo nĩ mũthuri na mũthuri agacokereria mũtumia wa mbere. Ikara thĩ tũkorwo tũkĩnyita mũgeni witũ ũgeni na akorwo agĩtũtwara thabarĩ ĩyo tondũ o mamu wao arĩ mũtumia wa kerĩ. Na maya nĩmo maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera na ũũ nĩguo gwathire nĩgetha mũtumia ũyũ ahikio na magĩcoka magĩikio nja nĩ mũthuri na agĩcokereria mũtumia wa mbere. Ningĩ ũtereba ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi. Hamwe rĩtwa makwa njĩtagwo Felistus Nyambura kana Gagĩkomba nĩguo manjũĩ Nyambura wa Gĩkomba TikTok. Na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri gĩ Komuthai Kiambu, gatũra getagwo ga Gatana, kũu nĩkuo nyumĩte. Kũrererwo Gũthomera thomeire mwena wa Gĩthima Primary na ngathiĩ hanini Gĩthima Gathũgũ Secondary ngĩeterera acio angĩ mathome. Ngĩeterera acio angĩ twarĩ aingĩ nĩgetha mathiĩ. Wauga mũrĩ kaĩ mwĩ ciana cigana? Tũrĩ ciana 8. Nĩ kũgeria. Twĩ ciana 8. So he kaũndũ mami ekaga tondũ arĩ nyiki. Ciana 8 ndangĩahotire gũtwara secondary rĩmwe. Rĩu nĩ okorwo we nĩ warĩkia primary weterere ũyũ ũngĩ ũcokere nĩgetha weterere ũyũ ũngĩ athongathonge nĩgetha ahote kũrĩhĩra othe hamwe. Ũkiuga mamu wanyu arĩ wiki rĩ, ũtakuga mamu wanyu arĩ single mother kana wiki atĩa? Aca tũtingiuga mami witũ arĩ single mother. Mami witũ ndarĩ single mother tondũ nĩngĩkũrĩte ngĩonaga baba hau na nĩngĩkũrĩte hatirĩ bata ngĩhenania. Nĩngũrĩte ngĩonaga baba twamwĩta thigũkũ mostly thigũkũ nĩokaga. So nĩnjũĩ baba witũ eho na kũrĩa tũgĩikarĩte rĩ bado tũkĩrĩ o kamũgũnda kau gake. So ndingiuga mamu arĩ single. Kĩrĩa ekire nĩ astruggle-ire nyiki na ciana icio 8. Tondũ rauga mwamwĩta thigũkũ mũramwĩta akiuma kũwĩra kana nĩ kwaumaga? Reke njuge baba witũ rĩ ahikĩtie atumia erĩ. Ahikĩtie atumia erĩ nĩo twĩtaga polygamy na Gĩthũngũ. Ahikĩtie atumia erĩ, that is my mom, na mami ũngĩ wa Nyandũma etagwo Mami Wĩrĩ. Rĩu inyuĩ mwarĩ a family ya kũigana? Twarĩ a mũtumia ũrĩa mũnini. Rĩu no ũcio wakĩirwo gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gatana. Harĩa Gatana Gacerũ. Koguo inyuĩ mwarĩ a gacungwa? Rĩu no mũtwĩtie ũguo no ndiendaga mũno gwĩtwo ũguo tondũ ngĩrora maũndũ na ango aingĩ rĩ ti na ũru. Ngĩrora maũndũ na ango aingĩ rĩ mami ndarĩ gacungwa. Kenyambe ngũcokie history hanini. Mami witũ ũrĩa ahikire mũciĩ ũcio na nĩkĩo ndiendaga njigue mami arĩ gacungwa na ndiendaga gũtua mami nĩahĩtirie kũhika thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. He wega kũmũbaitĩra but niĩ ngĩrora maũndũ na ango aingĩ nĩnjũĩ nĩmugaga mũtumia ũrĩa wa mbere ũrĩa wa kerĩ ũyũ ũkaga kũnyanyaswo. Ngĩrora maũndũ na ango aingĩ mami witũ ndokĩte gacungwa. Nĩ guka baba nĩwe werire baba mwanake thiĩ ũhikanie na watua kũhikania rĩ ũhikie mũirĩtu wĩna kana gake kahĩĩ. Ũguo nĩguo mami witũ okirwo agĩethwo mwena ũrĩa wa Kĩga kũndũ gwĩtagwo Gĩbicoi na akĩhikania kairĩtu kau karĩ mami. So nĩkĩo tuonaga mami witũ nĩ kũhĩtia ahĩtirie tondũ angĩkorwo kinya guka nĩwe wamwĩrire mwanake eka kaũndũ. Ningĩ onake angĩathire kũ? Rĩu nĩkĩo okire na kana gaka ga kahĩĩ. Rĩu kana gaka ga kahĩĩ nĩ gagũkwo nako but gatihana gagũkwo nako tondũ nĩ gakũrire kendetwo mũno tarĩ ka mũciĩ. In fact onako gatiũĩ labda nĩ ka innocent akajui tondũ onani ndĩrokire kũmenya ndĩ class 8 mwanake ũyũ nĩ wa gũkwo nake kana brother yakwa nĩ wa gũkwo nayo nĩ according na ũrĩa aigĩtwo mũciĩ. Hata labda yeye ajui na ako karibu 45 hapo. Na ananga hizo by the way. So ndiendaga kuonania atĩ family itũ mami witũ nĩahĩtirie gũkorwo mũciĩ ũyũ
muciĩ ũyũ wa Ngandũ tondũ no igua nĩ guka wamwĩrire, guka arĩ na reason na in fact alimdirect kama unataka kuoa oa mtu ako na mtoto wa kijana. Nake baba witũ agĩũka itũũra-inĩ rĩarĩ rĩa Kĩgaa, kũu kwĩna cousin yake, akĩũria cousin yake kana gũkũ no one kairĩtu, kairĩtu kau agĩkorwo nĩ mami witũ, mami witũ agĩkĩgwĩra ũguo agĩkĩhika kũ? Mũciĩ ũrĩa Akĩhika mũciĩ ũcio. So sorry to say this, ithuĩ tũtiarĩ atĩ nĩ mahĩtia twekire gũka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. So twarĩ na rũtha rwa guka, na ngĩrora na maũndũ ngĩrora na ũndũ ũngĩ tũthiĩ deep hanini, mũciĩ ũrĩa rĩ twana tũrĩa twambĩtie gũciarwo rĩ kwarĩ ciana cia airĩtu. Na ndĩreciria nĩkĩo baba erire mami wethe mũndũ wĩna kana ga kairĩtu. In fact ona nyonaga gakahĩ. In fact nyonaga tarĩ kaũndũ na kangĩandĩkwo tarĩ karũgano kega we amwĩrire thiĩ wethe kana ga kahĩ. Na to make the matter worse, kũrĩa gwaciarĩtwo airĩtu ta atatũ kĩrũmanĩrĩirio, mami oka rĩ okire na kana ga kahĩ, oka na kana ga kahĩ agacoka agĩciara 6 hamwe. Aciarire 6 ihoya rĩa guka rĩgĩkinyanĩra. Nĩguo agĩcoka akĩnjiara na akĩciara sister yakwa nĩ kĩhinga nda akĩhingĩra hau. Maica ma kũrerwo mwĩ thĩinĩ wa maica ma kũrerwo mwĩ ciana cia mũtumia wa kerĩ marĩ mahanaga atĩa? Maica ma kũrerwo twĩ mũtumia wa kerĩ rĩ matiarĩ mahũthũ. Matiarĩ mahũthũ ona hanini tondũ ndĩ kana kanini rĩ my dad nĩ aumire mũciĩ ndĩ kana ka macuka-inĩ. My dad, I have to tell the truth, my dad aiyĩrirwo gwĩ thaa 9 ũguo gũgĩthiĩ gũthera, aiyĩrirwo thaa 9 nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ marĩ toro, akĩiyĩrwo na mami nĩwe wamwĩtĩkirie agĩtĩka kwĩna thĩna. Mami o ũrĩa ũngiuma nja gũthiĩ kũrora kana kwĩna thĩna, baba agĩthiĩ akiuga aca ngwendaga ithamũirũ. Baba witũ etagwo ithamũirũ, mũirũ kwĩ mũirũ kũrĩa na gwitũ kwĩ mũirũ. Auma nja rĩ baba witũ ndacokire rĩngĩ, never come back again. Na rĩu njũrie rĩ atanathiĩ rĩ yani nĩ mwamwagaga arĩ baba ũronekana baba ũramũrora maũndũ-inĩ manyu ma kĩmũciĩ ũkĩringithania na mũciĩ ũcio ũngĩ? No. My dad was so good. Arĩ mwega biũ, nĩ atũroraga na according na story iria brother ciakwa ciaragia rĩ hatirĩ handũ maugire baba arĩ mũru those days. My dad arehagĩra okorwo arehe shopping ya 3,000 mũciĩ ũrĩa, ũyũ ũngĩ ekũrehe 3,000. Baba witũ aikaraga Uganda, nĩ athiĩte ũguo arĩ na mabiacara arutaga Uganda, nĩ athiaga Tanzania, nĩ athiaga Mombasa, nĩ okaga Nairobi. So angĩkorwo nĩ okaga kuma Uganda rĩ aikaraga mũciĩ ũyũ wiki 2 na ũyũ agaikara wiki 2. Okorwo ũyũ arehe shopping ya 2,000 rĩ ona gũkũ ekũrehe shopping ya 1,000. To make the matter worse, ciana ciatumbithagio nguo ihanaine. He nguo yaumĩte yetagwo kauda suit. Ciana iria cia mũciĩ ũrĩa ciĩna kauda suit thuti, na witũ mena kauda suit thuti yaumaga kĩnyatha na shati. So tene ndingiuga my dad arĩ mũru, atũrerete wega na nĩ endete ciana mũno. So hokire gũthũka kana hokire maũndũ mothe gũcenjia, haha aumire mũciĩ and never come back again. Agĩtigĩra mami ciana ici 8 na agĩthiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Tũcorere mbica ya rĩrĩ aumire mũciĩ atĩa? Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, baba witũ ndahĩtĩirio, and I swear to you my dad ndahĩtĩirio nĩ mũndũ. Mami onake ageririe gũtũma athuri ta 40 kũria my dad mahĩtanĩirie kũ, tondũ ndonaga he handũ mahĩtanĩirie. But dad gũtirĩ anja acokirie mami twekire. Aumire ũguo thaa 9 cia ũtukũ na hau never come back again. Family ĩrĩa ndĩrĩ haraihu mũno na ithuĩ no ĩ haraihu. It's a distance, nĩ ka distance. Rĩu kana nĩ ta kuma Juja ũthiĩ taũni. Na rĩu rĩ hihi no makorwo nĩ mahĩtanĩtie na mamu wanyu nginya agĩtwo kana hihi mũgakĩaga kũmenya tondũ ũwetwo na uma na athiĩ na athiĩ Willing rĩ koguo athire Willing rĩ? Athire no tondũ
ndũngĩkorwo atĩ nĩ mũkũhĩtanĩti na mũndũ na uma toro kinya thaa 9 ũngĩgũthiĩte haha gĩthaa gĩtarĩ gĩkĩũru ndũngĩthiĩ na injury time ona mũngĩkĩhĩtania na mũtumia waku rĩ kweli no ume nyũmba thaa 9 na ndũramenya nĩkĩ ũgũthiĩ gũkora hau mbere ũrathiĩ ũguo nĩguo baba witũ aumire mũciĩ na never come back again. Mamu wanyu ndamwĩre hihi nĩkĩ gĩatũma? Na mami kuma hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo my dad never come back again. So ona angĩkorwo he mahĩtia monekire kana mau agĩtirwo hau nja akĩrwo rĩ mami witũ ndamoĩ ndacokire ku explain nderwo ũndũ no ndacokire kuga eterwo ki. Ndarĩ kana kanini, ndarĩ mwana mũnini but that is the history according to my mom na my brother. Ndĩ last born na niĩ na mami tũkoragwo so no mũhaka njikare ngĩũragia mami ciũria because wĩ mwana no mũhaka wĩyũrie ciũria imwe kwa nini daddy hayuko huku na ninamuonanga na rĩu ndĩ mũndũ mũgima nĩ understand it everything. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwamuona rĩ thutha rĩu oimĩte mũciĩ rĩ mũtianageria kũmũria kana nĩ egũkorwo na ngwatanĩro njega na inyuĩ that is after kuma kwanyu? After kuma gwitũ rĩ it was so late kũmũria ciũria ta icio but niĩ nĩ ndathire kinya harĩ na ngĩgeria kũmũria ciũria icio whereas ndarĩ na maithori maingĩ mũno ngĩmũria ciũria icio nĩkĩ gĩatũmire ume mũciĩ na nĩkĩ gĩatũmire atũrekererie tondũ according na ũrĩa ndonaga family ĩrĩa ingĩtwo rĩ nĩ ndaigua ũru mũno gũkorwo rĩ ithuĩ tũigĩtwo we have nothing o mena everything mena education ngiuga everything mena education nĩ mathomire wega na magĩthiĩ ma university na makĩona mawĩra mega na ithuĩ tũtiarĩ. So nĩ ndathire he baba kũmũria atĩrĩrĩ dad na kama hii familia imesoma na imepata job na mathomire through na kĩongo kĩao kĩarĩ kĩongo kĩao tondũ my dad angĩkorwo no ciarĩte ciana ici ciothe irĩ rĩtwa mũhaka tũkorwo tũmũtũkĩtie. So ngĩgeria kũmuonia dad ulikosea tondũ ona niĩ ti atĩ ndingĩathomire but ndionire education nĩ no ndio mami ndarĩ na mbia. My dad he cried nona mũthuri wa mĩaka kuma 80 akĩrĩra tondũ ndeciragia ũguo nĩguo kũhana akĩnjũria kana nĩ ngũcoka thukuru it was so late ndĩna mwana ngĩmũria nĩ niĩ ngũthoma kana nĩ kana kau gakwa kanini. So wathire atĩa mũkĩonana nake nĩgetha wambĩrĩrie kũmũria ciũria icio? Nĩ mathĩna mũthuri nĩ mathĩna magagũtindĩka kinya ũkona nĩ mathĩna mangĩandindĩkire ndonaga mũthee wakwa nĩwe kĩhumo kĩhumo kĩa mathĩna maya. Na njũria atĩrĩrĩ ũgũthiĩ kũrĩa mũciĩ ũrĩa wake kana ũkũmũruta? Aca nĩ ngũthiĩ ona nĩ twathiaga ti atĩ tũtiathiaga nĩ twathiaga no nĩ rĩrĩa tuona nĩ kũhĩtanire. Rĩu mũthenya ũcio ngĩthiĩ rĩ kuona ndonire atĩrĩrĩ nĩ ndahĩtũkĩte primary wega ti atĩ ndingĩathomire. Another thing nona ũguo hana in fact andũ arĩa moĩ mũthee Ngandũ mũthee wakwa nĩ mekũmenya ũguo hana nĩguo baba hana kĩrũgamo kũraiha kila kĩndũ no harĩa tũtarĩ njarumi ona njarumi ngĩuga kinya njarumi nĩwe hana everything ni babangu. Rĩu ngĩthiĩ kũria baba atĩrĩ na angĩkorwo kila kĩndũ nĩ niĩ hana rĩ kĩu ona haha rĩ nĩ haku tondũ kinya he ũndũ ndakaraga ngerwo no ũyũ tũkĩtie thoguo angĩkorwo kinya kila kĩndũ ndĩrerwo ũyũ tũkĩtie thoguo rĩ nĩ kuonania kinya haha ndarĩ sawa. My dad nĩ mũthomu athomeire Makerere University my dad athomeire na gũkũ my dad ha gũthoma hau nĩ tiki. So ciana iria ciothe aciarĩte rĩ ciothe cibatiĩ gũkorwo ciĩha ci mũhana no rĩu ũgakora atĩrĩrĩ nĩ tũmũhana no tũtikĩrĩ ũndũ tũhana thĩinĩ wa mabuku tũtionire that education. No rĩu family ĩrĩa ĩngĩ rĩ sorry tũcoke handũ hangĩ tũthiĩ family ĩrĩa ĩngĩ no mũhaka ndakare tondũ ũgathiĩ ũgakora family ĩrĩa ĩngĩ arĩa nĩ mathomithirio tũgũthoma nĩ gũthoma kwega ũgakora arĩa angĩ nĩ mathiĩte ma university nĩ mathomete nĩ mandĩkĩtwo mawĩra mega atĩ ũraigua he mũndũ ũraruta Kenya Power he anga wĩ parliament he wĩ mũrĩmo yani gũthoma. No gwitũ ũgakora gũtirĩ mũndũ wonire that education tondũ gatirĩ ti kaũndũ kahũthũ ũguo ciana 8 ona angĩkorwo tũu twĩrĩ kana tũtatũ ĩ single mother no tũkũhe headiki ndagĩka mathabu ma ciana 8 alone wĩ nyiki. Rĩu njũria atĩrĩrĩ worĩ ya family yanyu kana worĩ yaku nĩ ĩrĩkũ? Worĩ ya family yakwa rĩ
na nikio ringi muonire ngikira maundu TikTok ri wori ya family yakwa na wori itu ni kana wori yakwa ni riri tukaenda buku mwisho niki tukaenda buku mwisho tondu ino family ikurite itegu recognize ithuĩ tũrĩa matire matuhe gĩtĩo matire mona katuri andu na I have to tell you this nĩ pretender maratua nĩ mamwendete but deep down ni hati gutire handu tukagira na haria tuoneire biũ hatire handu tukagira ri nĩ tũgĩtũrĩte tũĩ hatire handu tukagira thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kana mũtũrĩre wa baba no rĩu haria tuonire red flag biũ tukiona hatire handu tukagira nĩ mũthenya wa mathiko o meciragia twĩ sawa in fact ona mangiuga twĩ sawa mathiko ma baba the prana onio mari prana kila kindu kiari kiao riu haria njoke haria njuria kiuria ri haria tuonire nyonaga wori yakwa ri ni tukaenda buku ni undu wa indo iria citigeirwo ciana citu ona tinie ni ndire kindu hau ni ciana ici 6 wa mbere ciana citu 6 ni ihe icio ni horeri anake acio ni ahoreri athuri acio ni ahoreri kitu ya pili matire na education enough ya gufuata kana ya kumenya what next yeah. So ukigeria kuga indo keki uguo ri nitakuga gutire kindu ki maritũ-inĩ manyu kana na ngurie atiriri kuri nyu muikaraga ri kwi ritũ-inĩ riao kana muikaraga ku kana ni kwao muku muikaraga kuu tuikaraga ri ni gwa baba kuu ni kwa gitutigire no ndiga hau atutigite hau twakite ri tutire kindu kingi ona tutire kindu kingi next ni kiao tiga hau utuona wonire kanyumba kau hau twakite kana hau urona twakite hau niho tuikaraga but to make them ours atuna title hazijatoka hiyo shamba kana title ndiriho sofa ya mugondo ucio na tutire haria tubatie kwambia so my dad atana kuari gikuyu nikine ya mundu witagwo musarisa kana witagwo atia inaitwa aje kuna venya mkikuyu mwanaume mostly akikufa he mundu atigagira muthiari kana muthigi ya he mundu atigagira uria watigeirwo ri sofa atachisimu atuchukuri I have to tell you this riu ukarigwa atiriri tukwenda buku kana tubatie kwambia ku okay fia yanyu ni gukorwo mutire na taito ya kuria muikaraga taito tutire na taito na tutiyo kinya kana baba na indo ingi kana tubatie kuria uciuri ici turiuria atujui mwamoria ni muri mwageri kumoria wenyewe hakuna venye mugutiri undu mangiuka turianire nao mationaga katuri andu wa mbere matikionaga hita mwokire kugayaga indo ciao iria matigire no according to uria ndaririe story ya mbere ri tutiokite kugaya another thing no ringienda kwira family yo kana family wengi na muikara mukimenyaga uguo honestly gutire mundu watumite application aciaru family ni ni ngiuma kuria ndaumire thibitari Kambari ndakire kiugo thine mami gutire mundu wamenyaga kuria nguka itatua we ni opposite side ni ndarekirio ku gwanyu ku muciucio wanyu nawe okire kio gitu ni ungendire tugwikoma twagwika ni ungendire turitwo mutu turitaga because mutigatue he undu mutu turitaga wina hadafu hakuna awananga heshima hata kidogo na arafu matuaga atiriri nona ni undu wa family itu ni horeri tutire twa ma fight we never fight them ona tutire twa muria kiuria matua maundu mothe ni sure but yaiko hivyo tukoragwo na ciuria nyingi thiini wa family iria mutangioneka mutucokeria na tutire ndona haro na laici atire mwiroro ni ukorwa akiuria atiriri hakinyire hamu kimenya mutiyukite ukihuthire kiritwa riu kuyukio hakinyire hamu kiyukio yani mukimenya mutiyukitio tatucorere mbica ya riri baba wanyu ni akua mungika muthika gwathire atia ni mwekaga maundu mau ma mathiko hamwe munyitanire hau niho twamenyire tutiyukitwo whereas I cried a lot not because my dad amekufa ni kuona haria tutiga na andu aria tutigira ni ndaiguire ndina ruo ruingi muno tuikarite atiriri mwena uyu ri wari family itu ona hatire andu tuikarire hamwe nao ni wa mabangite ite icio ndukariganirwo oni kwao
o nio mabangite njuku iyo o maikarite ta haha ithuĩ tugaikara ta harĩa tutia mixirwo ati ta ciana ĩno nĩ family ikarai hamwe kinya mathiko-inĩ na ndari ũguo ndĩ thĩinĩ wa Mwathani andũ a Nyandũma you gather here kama naongea uongo utwire kana he handu muonire katwanyitana na family ĩno in fact tatarakinya gũtwara matega na ithuothe ona ithuĩ twakĩrĩ na matega tũtingĩagire mũhothi wa kwĩyendera nĩo matware magetha matega nĩ ta mahakĩte makakĩhaka kinya batha ndũngĩmenya gũtirĩ handũ rĩu au nĩho twambirie kuona red flag wao tu kabisa watupendi so mutumia mũndũ egũkua mũthuri egũkua rĩ mutumia ũyũ rĩ nĩguo twamenyire gũkũ gũtirĩ handũ tũrokĩra gũtirĩ handũ tũrokĩra na ingĩkagĩa opportunity ĩngĩ rĩ nĩngagũkĩra na rũgano rwa baba witũ wone hatirĩ handũ mami okagĩra na to rũgano-inĩ mami ndaheirwo rũtha rwa kwĩyaria auge ndadi no mũngĩhota atĩa kuma mwendwa wa mũndũ rũtha eyaria auge baba no nĩ muona opportunity ya kũhe mwena ũrĩa ũngĩ mũirĩtu ũrĩa wa mũciĩ ũrĩa rĩ a explain ũrĩa oe baba kana ũrĩa baba akoretwo mũrwaru no akwĩra baba mami ndarĩ na life history ya baba ũngĩhota atĩa ona tribute ona kwaria ũngĩhota atĩa kuma mũtumia wa mũndũ rũtha eyarie na to kwĩyaria tu no akwĩra we no ũhote kũmenya baba wanyu gũkĩra ũrĩa mamu wanyu akũĩ rĩu ũrĩa arĩa mendaga gũtuonia nĩo moe baba gũkũ mami ndangĩaga onake ka life history matingĩkorwo mendanĩte na magaciara ciana icio 8 matarĩ na life history lazima akuwe na life history lazima akuwe na pedana then tũgĩkinya gũikia tĩri irima-inĩ rĩ my mom ndaheirwo kinya opportunity ta mũkora warĩ kũu ndaheirwo kinya opportunity ingĩrie mwendwa wake tĩri so my brother wĩho pastor mũirũ akĩona atĩrĩrĩ we anga mami kinya ndekuona kinya ka opportunity mami ararĩrĩra haraihu no woire mami haraihu akĩgĩra mami akĩmwĩra ũka ũgaikĩria baba tondũ matirakĩmũhe hatirĩ mami nĩambirie kĩmwaka gũtirĩ ũndũ arona mwega gũtirĩ handũ mara recognize my mom my brother akĩoya mami agĩthiĩ agĩikia tĩri na kuma tauma mũciĩ ũcio taumĩra mũciĩ ũcio ũguo na we never go back again we never talk again in fact airĩtu a mũciĩ ũcio kana airĩtu a mũciĩ ũcio mami ũcio ũngĩ nĩmatũnganĩte na my mom maita megũkinya maramũhĩtũkania ũguo nĩmatiganĩte hakuri gũtirĩ divorce witũ mami matirĩ na divorce na nĩkĩo itangiuga my mom nĩ single mother hakuna divorce na atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno baba wanyu akua mwamenyire atĩa nĩ wamwĩrire na nĩ mwathiaga macakaya macakaya twekĩire mũciĩ family ĩrĩa ĩgĩkĩra macakaya kũrĩa na gwitũ magĩkĩra macakaya mwena ũyũ nĩ twamenyaga baba nĩ mũrwaru so nĩ twathiaga kũmuona na nĩ maũndũ maingĩ itangĩhota kinya kwaria thĩinĩ wa kamera tondũ my dad arwara mami nĩ atũmanĩire baba akĩmwĩra ũka rĩu ngũrere hau ngũtirithie hau ũtigĩtie nĩwona mũtumia ũrĩa ndarĩ muoyo so my mom we muoyo nĩ akorirwo ahurũka my mom we muoyo atũmanĩire baba na agĩcoka okuo agĩtwara akĩmwĩra mũthuri wakwa ũka ngũtirithie kĩ hau ũtigĩtie tondũ wĩ mũrwaru tondũ mami nĩ aiguaga thoni that family ĩrĩa ĩngĩ nĩwe ĩramũruta nguo na irĩndũ niĩ mũtikahane kaĩ mũngĩnjĩka atĩ tondũ ndĩraria ũhoro wa ma ti mbica njega mami he hĩndĩ athire kũu kuona my dad nĩ athiaga mũno athiĩ kuona my dad rĩ mami baba agĩka atĩ baba agĩthiĩ gũkĩra rĩendaga gũthiĩ bata airĩtu maroka kũnyitĩrĩra baba athiĩ bata na my dad hau my dad no aiguire thoni akĩra airĩtu aca ikarai thĩ reke ndwarwo nĩ mũtumia wakwa so mami arĩ na wendo ũrĩa that angĩheo baba no ahote kũmũrora wega tondũ ena hinya my mom ndarĩ handũ ena hinya nĩ ekũhota kũmũrora wega eta mũthuri wake na ekũmũruta nguo nĩ ekũmũthambia atekũigua thoni no airĩtu arĩa nĩ maregire na my dad mũico akiuga reke njikare gũkũ nĩkuo ndatungatire reke aya mandungate tondũ my dad nĩ amenya wega biũ kũrĩa ndanatungata kũrĩa ndanathomithia so my dad nĩonaga ndauma gũkũ arĩa nĩmekũgĩa nake na hard time no tũtingĩagĩire na hard time that is njũrie atĩrĩrĩ nĩ mwathire mathiko ma mũtumia wa mbere nĩ twathire in fact ndingiuga kwahanaga tondũ hatirĩ handũ tũrokĩra na mathiko mau ithuĩ tũikarire ta andũ a kawaida
nginya gutigwitwo muiri no iyo ulisikia wapi juu hapana kinya baba wanyu ndakuga na nĩ atigĩrwo mwena nĩ atigĩrwo mũtumia ũngĩ no gutiri undu ta ucio wa happenire ona he handu ngucoka thutha hanini ni uguo wanjuria thiini wa mathiko ma mutumia uria ungi in fact nie ndire ndaga gwita uria ungi mami ndeurite ndimwitite mami Mary no aria muci uria ndire ndaigua metite mami witu mami but ithu tuturite twitite mamu wao atia mami Mary ithu tuciaritwo na itio ndiuka ni uria tugiciaritwo na mathina na tugakirerwo na mathina no ni turi respect ithu tukurite tugimwita kama mami Mary oko he mundu uri wa mwita mami Mary oeguo oe mami twetagwo wacuka oko he mundu ureta mami witu mami oeguo ko iguru hakuna na ithu tumwita katia twakurire twitagwo mami Mary na arakuire tukimwita kama mami Mary so hatire handu tuokire na mathiko yacio niguo ndiroria atiriri ndu muthuri ringi ni akineagwo kanya hihi maybe akiarie baba wanyu hihi akiarie hatire handu to make the matter worse hindi ndathire kugeithia mami baba ari munogu after mathiko mau tondu ari murwaru baba witu arekagwo kiria kuria Kenyatta athiaga maita meri ari na thina wa higo dialysis so ari munogu na ari murwaru so arikia mathiko ri athire gukoma hau giti-ini na umenye gikuo giki already ni kia mutumia wake ni kiamba kia mugutha baba athire gukoma haria giti-ini ngucokie hau auga baba akoma giti-ini ri ngithie riu ndathia kumwira baba kana sawa otherwise no mwaka ngorwo ngimisi kawendo karia ga guikara na my dad so the time kidogo yenye nilikuwa napata ama hiyo opportunity nilikuwa nataka kukaa karibu sana na daddy so hiyo time nikaenda kumuuliza kama daddy yako sawa niho ngukaga ngikora mena mutumia urio mena aria ciana iria iciaranirwo na mutumia uria ungi so that is ni sister in law ciake baba ndangĩnyitĩrwo ndiuci auge gaka nĩ kairĩtu gakwa njiarĩte kũrĩa kĩanda my dad never do that na hagĩgĩũka brother ingĩ ciakwa bado my dad hatirĩ handũ atuintroducire atirĩrĩ ngũrikĩũria ngiuga nĩguo bati gũkĩũria kana kĩhiko kĩa mamu wanyu na baba wanyu kĩarĩ gĩa thiri kai hakuna gũtirĩ kĩhiko kĩa basi nĩ gĩtuĩke kĩhiko kĩa thiri no ugiko ugiciarite twana twiri kana tutatu cituikake ni aciarithiri he twana aciarithiri tutatu ciana inyanya no njuri atiriri ukuona tari ki baba wanyu no aigua nginya ku ndaramutambura niki I never knew ndigimenya gitumi gia baba kuaga gututambura tondu tene ndakura twi twana tunini in fact korwo nyuma na time ni ngithire gicagi bange tuindo tu banga tubisa twitu turi anini my dad ndakwira ni aturehagira shopping ni aturoraga no he handu hakinyire my dad ndaturorire ringi riu umenya ni ta miaka 30 mithiru my dad ndaturorire ringi so wakoraga my dad athomithagia kiria ni athomithirie secondary muci uria wina muiru witu wina muiru ni baba wao okoria wina Wambui mamu Wambui ni baba ni mamu wa baba ona gutu kwina Wambui so handu haria ndaharikirie kumenya my dad mandatutamburaga biu ni agathie thukuru witagwo Agathiru-ini boys kuria mwena wa Komuthai agakora ciana igiri othe maretwo muiru na aretwo muiru akarihira uyu umwe agatigwo uyu na ciothe ni ciao ni ciake ukarigwa atira ona ho ndathire kumuria ati ni my dad sasa mbona ulikuwa unafanya hivyo wendaga mami arute kwa twirie ni atutigeire kagunda ngemuria kagunda na gatiri na kiria ri guthomithia ciana atia kana gekurera atia na sawa no agitutikira no ugitigira mutumia mugunda no mugunda ri make sense ya kuria watoto wanane sawa ngemwira ni sawa basi no agitutigeire mugunda mami ari na idea uria guikara na mugunda uyu kana uria egwika na mugunda uyu nigetha ahote kurera ciana ici nyanya atiriri nguria hihi nona hata baba wanyu maybe ari guikarirwo kuria kungi nikio ringi ako hihi ni gukigiria kigiragio kumutungata kana niki giki giatumire muiciri niki giatumire acenjio rimwe na thie
ndĩ innocent na my mom nĩ innocent, bado ũngĩmũria kĩũria ta kĩu ndangĩhota gũcokia. Hajui ni nini ilifanyika, my dad hakutusaidia tena. Na nĩ kuona hita muvĩte ona ko nginya bithi ndararĩhĩra mwana ũyũ ũngĩ ti kuonania mũndũ ũcio nĩ arĩkanĩtie nginya na inyuĩ nginya kumove on kule kumove on unajua kumove on nĩ ta atũ divorce basi era mũkũrũ wakwa gwacũguo ta rĩu eko nĩ arakinya handũ akauga atĩ rĩu nĩ ndamũtigĩire mũgũnda rĩu koguo inyuĩ mwĩbange rĩ ndũkuona nginya ta mwehereire eko nginya gũkũ mathiko-inĩ ũkũrauga rĩ nginya ndĩrakũ-introduce gwĩ family andũ family members aya angĩ. Okay, nĩ sawa nĩ move on ndangĩakĩrire mathe ahũndũke gwĩ cũcũ gwa cũcũ itũ nĩ kĩgaa rĩu nokorwo kĩu kĩarĩ kĩritũ mũno gũkorwo akĩmwĩra akĩona atĩrĩ ta niĩ ndagĩgũtigĩire ciana 8 rĩ to kĩrĩa kĩangĩgũtigĩra kamũgũnda gaka ĩ wĩringie na rwaku. Ndingĩmenya tondũ nĩ kũrĩ gũcaina divorce na ningĩ no were mũkũrũ atĩrĩrĩ mũkũrũ kuma ũmũthĩ twakinyania haha hatirĩ handũ erire my mom ũguo na nĩ waigua twamwĩtaga occasionally angĩ mũtikamuona kũu. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ no ũguo ũhoro wa divorce kwandĩka divorce ĩhi nĩ mekĩte ũhiki wa kanitha. Ndigwĩciria tondũ wa rĩrĩ ũhiki nĩ wĩkagwo maita merĩ. Nĩmekĩte na mũtumia wa mbere. Ĩni na meka na reke tũgĩcoke hau tondũ nĩho ũrakĩenda tũgĩthiĩ maũndũ nĩ kwĩrehe merehaga. Mũtumia ũrĩa wa mbere rĩ nĩmekire ũhiki my mom atatendire. Meka ũhiki mamu wanyu arĩ oho. Mami witũ emuona nĩ areganĩte na ũhiki ũcio tondũ mami endaga indo ciambe cigĩrĩrwo metha-inĩ na ambe amwĩre the way forward. So my mom nĩ ta mekire ũhiki kĩa hinya. My mom never attended that ceremony, ndathire ceremony na acio ihĩĩ ciake no ũrimũ wao wa gũthiĩ kũrĩa keki na mũcere icio igĩthiĩ but korwo nani ndarĩho ndingĩathire ũhiki ũcio. Ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ kana kanini so ndingĩathire nona ndĩna haha mami akĩnyongithia kana kĩ ndiathire ũhiki ũcio na korwo ndaiganaga ona niĩ ndingĩathire ndĩ ta mwana wa mũirĩtu wa mami tondũ weka ũhiki na njĩra ĩrĩkũ niĩ ndĩ wao nĩ wagĩka kana no ũkorwo wĩna knowledge rĩrĩ kana no agĩke ũhiki na andũ erĩ. Atĩrĩrĩ okay no makorwo matiekire ũhiki no mamu wanyu na baba wanyu mahikanĩtie kĩhiko kĩa mũthemba ũrĩkũ rũracio kĩa Ũgĩkũyũ nĩ aracĩirio. Baba nĩoĩ kila kĩndũ cũcũ wa mamu wa baba nĩoĩ kila kĩndũ ona gũtirĩ andũ matagĩtwo ikinya itũra rĩu nĩ matũĩ. Ndauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ no ũthiĩ na ũmenyekane no nĩ kũrĩ maybe baba wanyu rĩ nĩ aracĩtie kwanyu. Baba wanyu nĩ aracĩirie mamu wanyu. Nĩ aracĩtie na no rũracio rwa mũico atokire nĩ Ũgĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ mami ndangĩrĩa tondũ ndaracĩirio. Mami rĩ heona he mũthenya ndĩrathire ndamwĩra we ndutĩra gabuku gaku tondũ no mũhaka athiĩ maũndũ deep. My baba witũ nĩ aracĩtie gũtirĩ ũndũ atekĩte mũciĩ gwa cũcũ gũtirĩ ũndũ atekĩte. Na rĩu rĩ kũngĩkinya nĩ aracĩtie tiga no rũracio rwa mũico atatendire na rĩu akĩagire kũraci nĩruo rwakĩrĩ bata harĩ niĩ tondũ nĩguo ndakĩrĩ mũgima nĩ ingĩakĩmuonire no rũu rũngĩ nĩguo nĩ athire. Nũ ũtathire rũracio rwa mũico nĩ baba witũ. Na mamu wanyu nĩwe nĩ agĩthire. Mami nĩ athire rũracio no rwathire na mbere. Baba wanyu atarĩ ho. Nĩ atarĩ ho. No he handũ ndĩratukanĩrwo kidogo tũragĩkorwo nĩ mwathiĩte kũrĩa gwa family ĩrĩa ĩngĩ rĩ na nĩ waigua nginya othe matiramũmenya rĩ kaĩ gwathiaga atĩa? Gũtũmenya atĩa? Ndauga nĩ kũrakinya handũ mũkauga matiramũ-introduce baba ndaramũ-introduce kũrĩ family. Rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo rĩ ndingiuga atĩ baba ndaratũ-introduce kana baba baba hatirĩ na mahĩtia ekĩte atĩ makwaga kũ-introduce family ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu arĩa kwaga gũtũtambũra nĩ ta njĩra ĩno that ũrĩa ũngĩ ũkorwo ũhĩmbĩirie mũndũ ũhagi mũndũ mwĩre gĩkĩ nĩ kĩ-brother gĩakwa a brother yakwa from another side. Kuga nĩguo ndĩrageria kuga. No mũthenya ũcio na ndeciragia baba witũ akĩrĩ mũrwaru na akĩrĩ mũnogu nĩ ũndũ wa atindaga agĩcora mathiko-inĩ. Hana wa thukuru na ũkiuga atĩ hau ha thukuru na niĩ rĩu ndiũĩ na ndakĩrĩ muoyo agĩtũcokeria ciũria icio. Ngwamĩte haha rũracio rũrũ rwa mũico that means mamu wanyu nĩwe wathire kwĩrĩkĩria. Nĩwe wathire kwĩrĩkĩria.
ũrĩa itoĩ ona reason aheanire ĩrĩkũ. Haya, rĩu ningĩ njũrie kĩũria kĩngĩ. Kũngĩkinya baba wanyu rĩngĩ nĩ akĩracĩtio makinya marĩa akinyĩtie rĩ, that means nginya kwĩna athuri ana gũkũ gwa baba wanyu moĩ mamu wanyu, that means ona korwo nĩ ũgai wa indo rĩ, nĩ mũkĩũĩkaine. So maybe mũtigĩbatiĩ gũgĩkorwo na wasiwasi tondũ tiga na wasiwasi kinya sister ya baba makazi nĩ ũigua baba witũ etheirwo kairĩtu gaka tondũ no ndĩgetire kairĩtu for those days etheirwo nĩ cousin yake. So arĩa family arĩa angĩ akũrũ kana arĩa angĩ mbarĩ cia baba nĩ matũĩ that twĩho. Haya, nĩ ũkuona rĩngĩ ta mũragina ũguo mũno nĩ gũkorwo maybe mũndũ ũrĩa ũngĩ mũnyitani mũciari ũrĩa nawe ndarĩ ho rĩngĩ akorwo nĩ ciana yani githĩ ndũraiga kũrĩa kũngĩ no ciana ndigaru rĩngĩ nĩcio hihi yani mũragina ũguo mũno nĩ gũkorwo nĩ ciana ciho ti mũciari. Aca kuma mami mĩrĩ akua rĩu ũrĩa mamu wa side ĩrĩa ĩngĩ rĩ ti mĩaka mĩingĩ mĩthiru. So arĩ o muoyo rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩonana. So ndingiuga atĩ nĩ ciana ĩno nĩ hĩndĩ twambia kuonana maitho kwa maitho macho kwa macho rĩu tũrageria kũmenya ona rĩu tũtirĩ handũ twetereire matũtambũre tondũ angĩkorwo ciana iramwĩka mau na nĩ mathiko-inĩ rĩ na mamu wao already ndarĩ ho nĩ mweheru rĩ una expect nini. Tondũ mũndũ wothe warĩ mathiko-inĩ ma my dad nĩ onire ũrĩa gwathire na mbere. So ona ingĩtinda ngĩtarĩria ona inyuĩ nĩ mũramenya ũrĩa wothe ndĩraria nĩ ũhoro wa ma family ĩrĩa ĩngĩ hatirĩ handũ tuokagĩra nao. Yani gũtirĩ handũ nginya mwagwetirwo ng'ania wapi tondũ wa rĩrĩ matega matagũragwo nĩ family thĩinĩ wa Catholic. Ithuĩ tũtiĩtirwo tũtware matega no marĩ nao no wamerire tũtingĩona kinya 50 kana 100 tũikie mbahaca-inĩ tumane thutha ona okorwo tũtikĩrĩ. So ugakora nĩ tabatha kinya ake akĩrĩ wa family yao ndaratũtambũra. Kana hihi gatharakio ndirĩ ndathoma gatharaki ndiũĩ kana hihi gũtiĩtĩkĩrĩtio kĩhiko gĩa kerĩ. Gĩmakorwo gũtiĩtĩkĩrĩtio in the first place ndangĩahikanirie. Gĩtigĩtĩkĩrĩtio atĩa na baba tũrĩte gatharakio na mamu marĩ wa gatharakio ndĩciria gatharakio nĩ kũrĩ polygamy. Na reke ngwĩre nona polygamy ya tene ti gũterera my mom polygamy ya tene ti ta ya thaa ici nĩ yarĩ na kauzito fulani that mũtumia ũcio nĩ abatiĩ gũtambũrwo ndarĩ mahĩtia eka ti ta ya thaa ici that mũrathiĩ atĩ rĩu thaa ici ũguo wĩ mũnini ũguo atĩ no ũthiĩ ũkahikĩrĩre mũtumia na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio ũrathiĩ kũhikĩrĩra matirĩ kinya kagũnda makĩte kanyũmba ka ngoroba nayo ũrathiĩ gwakaha. So my dad na guka witũ marĩ na reason baba kũhikia mũtumia wa kerĩ. So the reason ĩngĩ ya rĩu ndakwĩra muotuona hau tũkĩaranĩria na my brothers nĩ kwĩyũria tũkwenda kũ. Tũtiĩ kũrĩa tũbatiĩ tũtiũĩ tũtirĩ wakiri tũbatiĩ kuoya tũtiũĩ tũmũbatiĩ kũmwĩra atĩa tũbatiĩ kwambia kũ arĩa nĩo moĩ kila kĩndũ. We don't have idea nĩo mabatiĩ ũcio mũnene mũkũrũ kũrĩa nĩwe ũbatiĩ gwĩka atĩa gũ control everything. Ngũria atĩrĩrĩ no wende tũkorwo tũkĩaranĩria maybe nao hihi tũkorwo na ithuĩ tũkĩigua nĩkĩĩ gĩtũmĩte hihi magĩkorwo makĩnyitana na ithuĩ. Ũrĩ wona family ĩrĩa ĩtahutĩkaga nĩyo. Na nĩ mũrĩ mwatwara kuona magũta uga matimwoyagĩra thimũ nĩ mũrĩ mwatwara. Hiyo ni ya juzi hiyo kukosa kuchukua simu ndakwĩra my dad ndaikarĩte kuma akua athiĩte mũno no angĩna mĩaka 2. So hiyo ni ya juzi na in case onakorwo nĩ moĩrĩ onakorwo nĩ moĩrĩ tũcoke handũ hangĩ rĩ hata kama atachukua simu ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũrona fairness ya my family onakorwo nĩ moe thimũ rĩ tũtiũĩ baba ena indo cigana ciĩkũ cibatiĩ kũheo na ithuĩ tũrokĩra kũ na indo icio na ithuĩ tũbatiĩ kũheo cihana atĩa. Na nĩ ngũcokia ngũria atĩrĩrĩ baba wanyu ndũkuona ta already amũgaire tondũ nĩ aramwĩra atĩrĩrĩ ndakĩmũtigĩire karĩa.
aca ona ti andũ othe erire nĩ niĩ erire rĩu ageragia kũnyonia that my mom nĩ angĩathomithirie eke ciana ici 8 kana nĩ angĩarorire ciana ici 8 na kagunda kwao no tiguo gwathire. My mom akoretwo hũka no njuge hũka tondũ aukaga haha thoko ya Ruiru kũrehe nyeni na matharũ na keki na akerera ciana ikinya hau ikinyĩte. So ti kagunda kau augaga atĩ gegũteithia my mom ateithirio nĩ guoko gwake. Atũrĩte endetie nyeni Gĩthũrai akendia nyeni Ruiru ũguo kinya akerera ciana. Na nĩ gũndauga atĩrĩrĩ mũtikuona ta mũbatiĩ kũiganĩra rĩngĩ na kagunda karĩa kamwatigĩirwo. Nĩ sawa basi no tũkĩiganĩre tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ngũcokia handũ hangĩ. Angĩkorwo baba witũ nĩ egaĩte arĩa makorwo nĩ magairwo na makaneo kinya taitũ ĩyo tũtingĩthiĩ gũbaitĩra. Hatuwezi enda kufaitia but tutajua aje. Hawajaziwekelea kwa meza tujue. My dad ena ũtonga tondũ mũthuri ũyũ rĩ kana baba witũ rĩ ndĩkĩmwĩte ũguo rĩ aruta no igua rĩ na mabiacara make tumehe baba tuthiĩ he guka ona guka onake rĩ arĩ ona ũtonga wake. Ũtonga ũyũ wothe ndĩreciria ũbatiĩ kũrĩo nĩ atumia othe erĩ. Ndakora rĩngĩ mũthuri no me hau hathiaga na kũringana na ũrĩa mũthuri augire. Okay. Okay, baba nĩ akiuga. Ndarĩ will atigĩte. Will maybe atigĩte kana he kĩndũ. Nona rĩendekithio rĩothe ona okorwo nĩ rĩa kanua. I don't think ndigwĩciria kwĩna will. No ndĩreciria my dad anjohere harĩa arĩ. Ndĩreciria onake nĩ athire na fearless. Nĩ athire na kĩguoya fulani tondũ ndamenyire atũtiga atĩa. Na rĩu rĩ niĩ nĩ ingĩamũririe ciũria icio ndĩreyũria thaa ici. But ndathiĩ kũmũria rĩ brother cia gũikanjĩra atĩ aca baba nĩ mũrwaru aca arenda thayũ. Nĩ agĩthire endaga thayũ. Thayũ ũcio rĩu thaa ici tũtirawenda tũrenda ma tondũ aya baba nĩwe warĩ mũrwaru ti aya arwaru. Rĩu tũrenda tũbĩcane. No gũbĩcana gũkũ rĩ iko. No rĩu ngũrie kĩũria rĩ nĩ ũrauga akuire mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru. Na nauga aumire mũrĩ anini. Gatiribũ kau gothe arĩ makĩria ma mĩaka 30 arĩ mũrwaru. Na ndeto ici ciothe rĩ mwaregete gũthiĩ inyuĩ mũkorwo mũgĩikara thĩ nĩkĩ akorwo akĩmwĩra ndeto ABCD gũkumĩte gwakinya haha. Kĩrĩa tũramba kũnyitana nĩ rĩrĩ sorry to say this. Ngwĩrire from the day one kana tũkĩambia rũgano rũrũ brother ciakwa nĩ ihoreri. Brother ciakwa nĩ ihoreri. Ndanakorwo na mayũ makũria baba ciũria icio ũrenda njũrie thaa ici. Ũroneka wĩna ha mayũ rĩ. Na ti kwenda gwakwa na angĩkorwo nĩ mũrona hana ũguo hana nĩ baba. Baba arĩ njamba. Rĩu njamba ĩno ũguo hana kinya ũthiũ andũ a Nyandũma nĩ megũkwĩra niĩ nĩ niĩ baba rĩu. Rĩu rĩ ngoretwo hana ũguo nĩ ũndũ wa baba. Ona baba nĩ erirwo erwo aigua Nyambura hana augire ũcio nĩ niĩ atũkĩtie. So maya ndanakorwo namo makwenda kũria my dad ciana icio makani stop. Wanani stop. Watani stop adirini. Meko ni stop kanyamũ no gũthiĩ karathiĩ no kanyamũ. Gathiĩ ndĩkeroreire. Mamu wanyu. My mom, sorry to say this. My mom nĩ mũhoreri onake. Ona andũ itũra nĩ moĩ ndarĩ ũru wa mũndũ etagwo wa Mũngai wĩra wake no gwĩkenera. Ndarĩ ũru wa mũndũ onake hana imwana icio ciake tondũ ndingiuga nĩwe ndũkĩtie tondũ my mom nĩ mũndũ peaceful ever. So my mom no akorwo peaceful na knowledge. Yeah. Rĩu njũria atĩrĩrĩ koguo inyuĩ tiga thengia wa afu nĩ ta kĩguoya fulani tondũ my mom nĩ ebangaga akarara ũtukũ mũgima agebanga ũrĩa gũthiĩ kũria mũtheci ũrĩa icio akinya harĩ we akariganĩrwo akarigwo ngũmũria atĩa agacokoroka. So rĩu ndingĩamenyire kĩĩ gĩatũmire tondũ nĩ ngeragia gũteterithia mathĩ nĩkĩ ũtoriri ciũria ici wĩ tondũ we nĩwe wĩ close na baba kachangamke nyinyi wawili. Njũria atĩrĩrĩ o nĩo mangĩhota kwaranĩria nĩo me hakuhĩ
they can hold each other ona no mathi hau gaitu ni hari kamukorofia moranie ciũria icio turorania but my mom never did Njũria hakuhi umwire mukuru hakuhi uri ungi nona uria mwathiaga kuona kiria ndiamenya mwanake norereirwo gicagi-ini ona uria mwathiaga kuona kairitu itũra-ini wirage mwanake fulani umwetagirira handu uguo we acaguthe kairitu hakuhi njire mami enda Kio muri ciũria icio mũrori ũkorwo harĩa akorwo akĩyũria atĩrĩrĩ koguo bamĩrĩ yanyu tiga thengia wa ĩka ici mũgũnda ũyũ mwatigĩirwo koguo nĩ mũrenda mwĩ after rĩu indo rĩu iria ingĩ citigĩtwo haya wa mbere na mũgũnda ũyũ wanyu gũkũ mũrĩ nĩ wa ĩka cigana mũndũ ndangiuga ndĩna rũtha rwa kuga ũtonga wa mũtheko weri ndũrauga wothe tũtirauga wothe ndahutĩrĩria nĩ kũũria tũroria atĩrĩrĩ tiga rĩngĩ thengia wa mũgũnda ũyũ mwatigĩirwo rĩ koguo hena indo ingĩ bado mũrenda rĩu gũkorwo mũgĩcikinyĩra mũno makĩria no ngĩthũra already mũtigũkinya handũ mũiganĩre na ici mũkiuga nĩ sawa nĩ twakĩonire ici nĩ sawa nĩ thengio nĩ ciatũheire ona ndingĩthũra kũiganĩra by the way tondũ Ngai nĩwe mũheani Mungu ndiupe na mwisho hata wakikata I would just move on ndĩna moko merĩ in fact nĩ ndĩretha ngoragwo kũrĩa mwena wa Gĩkomba na struggle every day nĩgetha ona niĩ ngona gĩa gũtigĩra ciana ciakwa no njuge atĩrĩrĩ no ikie moko uge atĩrĩrĩ ona niĩ Ngai nĩ ekũndathima kana nĩ egũkĩhe kĩu ndigane na kĩu gĩa baba no rĩu hokaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana na kana kana na rĩana nguoga nĩ ingĩuga ũguo nĩ gũkĩũgu ndona kagĩkĩũru gĩkũyũ nĩ gĩkũyũ nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo no mũhaka no tũtige indo icio no tũtingĩrega kũmatigĩra tondũ angĩkorwo tũikarĩte mĩaka ĩyo yothe twĩna thayũ tũkaumwo indo icio ciothe in fact family yakwa kĩrĩa tũngĩabatarire kĩa maana nĩ gĩthomo ti indo ici cia thĩ cia gũthira ti indo ici mĩgũnda tondũ korwo no amũhe knowledge no amũhe gĩthomo rĩ no mũthiĩ nahau mbere mũkeyethere tondũ thĩinĩ wa family ũyũ ĩngĩ ya mami Mary njĩtĩkĩria ndĩmete ũguo ndirĩ ndatengũra mũciari ũcio thĩinĩ wa family ĩyo ĩngĩ rĩ mami witũ thĩinĩ wa family ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ athomu ndakwĩra kũrĩa mararuta mawĩra na no ndĩkĩmagwete othe tũgĩpaka gakari kamwe ka my brother wĩ haha Juja hũka ta niĩ rĩ nĩ kwĩyethera by the way hũka ta niĩ haha ikaraga haha Juja farm na hau agũrĩte nĩ kwĩyethera ndakwĩra nĩ hũka atũrĩte Gĩkomba toguo ndũrĩte Gĩkomba so icio ti indo cia baba twambe tũige kando arĩa angĩ rĩ mena knowledge na mena mawĩra mega angĩkorwo mena mawĩra mega no mahote kwĩgũrĩra hao so tũngĩthiĩ kwao rĩ tau nĩ twetĩtwo mũcemanio ũmwe ũgakora brother yakwa arapaki gakari kau hau kamwe nyiki hau na rĩngĩ ona gatirĩkĩtie rũni no marapaka ngari gũkinya ngũ 10 so mangĩkorwo mena ngari no mahote kwĩgũrĩra mũgũnda so ngauga atĩrĩrĩ ti atĩ tũtingĩtigĩra no tũmatigĩre no ciara no marakĩenda igai rĩrĩ na marĩ onacio rĩu ngauga atĩrĩrĩ ti atĩ tũtingĩmatigĩra no tũmatigĩre no rĩu hokagĩra thĩna ũmwe he mũgũnda waheirwo irĩtu side ĩrĩa yao ithuĩ gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ irĩtu aya airĩtu erĩ okorwo nĩ ekũhe irĩtu a side ĩrĩa ona ithuĩ tũhe ti na ũru baba tondũ ũrĩa mũirĩtu wake mũhe ithuĩ watuma ithuĩ watwĩkĩra kũ tondũ niĩ ngĩaria ũguo rĩ ndirĩ na kĩndũ mũciĩ mũgũnda ũcio mũnini twĩnaguo ũrengeirwo ihĩĩ citũ gũtirĩ handũ irĩtu marekĩra okorwo irĩtu arĩa side ĩrĩa nĩ mekũgaĩrwo we have to get it maybe no arakiuga kũrĩa rĩngĩ wakĩonire mũndũ nĩ gwĩka atĩ kũrĩonire mũndũ nĩ egũkĩra aramate kũu o ũreka ruona ũretu eka mathabu ũrekĩra akiri-inĩ cia mũthee wakwa wenda gũtugwo nĩguo baba angĩugire aca baba rĩ ndangĩugire ũguo tondũ wa rĩrĩ ona arĩa mahete rĩ no mahike kaona hatirĩ na possibility andũ mangĩhika no mahike na nĩ ũgũkorwo na ũngĩ nĩ mũhiku no arĩonaga cia harĩa
so ndũbatiĩ kuga ũguo so okorwo nĩ mũirĩtu ndũgeke mathabu mau atĩ onake no ahike. Koguo we kĩha kĩrĩa wĩnakĩo nĩ ũkorwo we mũthee ndagũtigĩire kanyamũ ndatigĩirie airĩtu a mwena wanyu kĩu? Aca niĩ ndingiuga ũhoro wa kanyamũ tondũ ndakwĩra kanyamũ nĩ gwethwo gethagwo na ndĩna mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ ndĩna hinya na ndĩna ũgima wa mwĩrĩ no hote gwetha kanyamũ kau but be fair to every family. Okorwo airĩtu a mwena ũrĩa nĩ mekũgaya rĩ ona airĩtu a mwena ũyũ nĩ mekũgaya kana gũgĩthiaga atĩa na gĩkundi. No mekwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ matua marĩa atua ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩtuĩra mũndũ matua, wendaga mũndũ ũcio mũndũ etuĩre matua make. Ndũkuona hihi ta he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire hihi agaĩre airĩtu arĩa inyuĩ mũime? Na kĩngĩkorwo gĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩu nĩwamenya bado ũrĩ o mũthuri he tũmathabu twaku ũreka gĩtũmi kĩu kĩngĩkorwo kĩrĩkũ? Twĩ ciana ithuothe tũrĩ anga andũ ndũkariganĩrwo. Mwĩ ciana. Na niĩ njoke njũrie atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ no ũkore mũciari ndarĩ ho baba wanyu rĩ ena athuri a rika rĩake of course na maybe metagwo mũhĩrĩga kana family kĩndũ ta kĩu. Nĩ kũrĩ mũhĩrĩga kũrĩ gĩthaku. Athuri ta acio rĩ ta rĩu niĩ ingĩthiĩ mũciĩ he kĩũria ingĩkorwo nakĩo njage kũria mama tondũ mami ndarĩ ho no he mũthuri njũĩ wa family wanakorwo ho maũndũ megiĩ mami magĩkĩka tondũ mũthuri ũcio no akorwo na anja cia guka na cia mami. Rĩngĩ nĩ mũgeretie gwetha mũndũ ta ũcio kana arĩa makorirwo ho marũracio mau mamu wanyu magĩkĩka rĩ acio mũngĩmetha mangĩgĩkorwo na anja 2-3. Ngwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndĩreciria nĩ niĩ kĩhinga ndahe ciana icio 8 na gũtirĩ ũndũ itangĩka nĩ ũndũ wa family yakwa, gũtirĩ ũndũ itangĩka nĩ ũndũ wa my brothers tondũ nĩ ndĩmoĩ nĩ ahoreri. So nĩ ndageretie niĩ mwene ngauma haha ndakwĩra nĩ gathĩna kandindĩkĩte ndaikaraga kũrĩa Zimmerman handũ ndaikaraga kanyũmba ka mabati karaura. Rĩu ngona atĩrĩrĩ njikarĩte ũguo haha Zimmerman na brother yakwa brother of another mother ena haha Kenya Power haha Rwesambu ena wĩra mwega athi na gĩkari kĩega ngĩmenya mũthenya ũcio ngũkĩra na gwetha bĩa ngũthiĩ kwĩ mũthee wakwa tũkoranie nake ciũria icio. Ndathire ngĩkĩmũria ciũria icio ndĩrakwĩra thaa ici so ndigwĩciria. Rĩu rĩ ũkwenda mwĩroreri agũteithia atĩa? Kana korwo acio a mamu wanyu ũcio ũngĩ mehana no makũigue rĩ ũngĩenda kũmarĩria atĩa? Okay. Family ya mami rĩ ndirĩ ndamĩtengũra na Ngai nĩoĩ ya matu-inĩ na in fact ndirĩ ndakorwo na ngaraji ĩyo mũkoragwo nayo. Rĩu ndingĩmenya kana nĩ ngiraji kinya mwĩtio ũrĩ oho tondũ rĩu rĩrĩa ũgũgĩcemania na sister niĩ no ũnjĩtire ndĩ sister yaku tondũ niĩ ingĩthĩnjwo nawe ũthĩnjwo tũkuma thakame ĩno thakame nĩ ya mũthemba andũ. So atĩ ũgatua kinya ngeithi cia Ngai ndũrenda kũngeithia rĩ nĩ hekuoneka hena gathĩna na in fact ndirĩ na thĩna nawe. Nĩ waheirwo kĩrĩa gĩothe kĩarĩ ho na niĩ ndiaheirwo na ndĩkĩrĩo sawa. Kĩrĩa ingĩenda nĩ thayũ thĩinĩ wa family itũ na ti na ũru ndĩ naguo no mamenye another thing na kĩndũ kĩngĩ ngũcokera korwo we nĩ aciarirwo family ĩno ndaciarirwo rĩ no ende tũmũtreat ũguo aratũtreat. Korwo aciarirwo family ya Wacuka agake gũciarwo yo family ya mami rĩ no ende gũtreat na angĩkorwo nĩ ta gũkũra makũrire monĩtie atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ oru na nĩkuo ngũka haha gwĩkĩra maũndũ kĩria ithuĩ tũtirĩ oru. Ithuĩ nĩ gwĩkora twekorire family ĩyo ya Ngandũ na ti application ndaikirie njerwo mũciĩ ũcio. So wanyona harĩa wanyona tiga rũthũro rũingĩ na angĩkorwo no mũhaka tũkĩrũe haro ici mwabatiĩ gũtigĩra aciari nĩ mami na mamu wanyu acio nĩo moranirie ithuĩ ciana hatirĩ handũ tũrokĩra na ndigwĩciria handũ ciana ibatiĩ gũkĩra thĩinĩ wa nyeki ĩkĩumia. Ũhoro wa taitũ rĩ kũmoria kũrĩa ĩrĩ kana tuoere ithimũ na mwatuoera thimũ rĩ mũtige gũtua sorry to say this nĩ njugire nĩ ndĩramenya he family yakwa ĩtegwĩtĩkĩrania na niĩ ũguo ndauga but because ũguo njugire tũtirĩ na knowledge na tũrĩ ahoreri. Tuoera ithimũ mũmenye tũtirĩ njĩra ĩrĩa tũbatiĩ gũbuata inyuĩ nĩ inyuĩ twetereire na mũige maũndũ
kwa mesa mutige guthaka na kiria citu Njũria atĩrĩrĩ, no wende kũigua mwena wao wa rũgano? Mwena wao wa rũgano rĩ, ona he hĩndĩ mami aramerĩte atĩrĩ ũkai tũrĩanĩre mbũri. Njũria mũkũrũ nĩareta tũrĩanĩre mbũri no angĩkorwo ngeithi cia Ngai batitũgeithagia mbũri nĩyo tũkũrĩanĩra. Arabu rĩu ndĩna that fairness kuma ũrĩa ndonire ma-react hĩndĩ ya mathiko, so ndigwĩciria. Na in fact ona ũngĩmeta mekwaria ũru witũ but ithuĩ tũtirĩ twakorwo na ũru wao. Nĩ mami augaga mete. Ngĩũria mũkũrũ atĩrĩ nĩ ũreta moke ku hawawezi. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩ, angĩkorwo matirĩ matũtambũra gũka nĩkuo megũka. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, no ũkĩende nawe tũmarehe haha ũguo makorwo makĩheana mwena wao wa rũgano na magĩtũtarĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma mae kũmuoera thimũ, nĩ atĩa mwekire, tũkorwo tũkĩigua mwena wao. Na nukuona kuka angĩtĩkĩra wewe si ujue ni family gani una deal nayo. Atakuja kama wanaweza kuja very good, ona ithuĩ no twende kũmathikĩrĩria by the way tũkĩmenya atĩrĩrĩ mehia maitũ gũkorwo twĩ family-inĩ yao rĩ nĩ kĩrĩkũ, tondũ timo na nĩ ndacokera kaũndũ kau rĩngĩ nĩ ndĩgacokerire mũno, ti application ndaikirie njerwo family-inĩ. So ũtigae kũnjoya atĩ kandahirie mũno gũkorwo ndĩ kũu. Atĩrĩrĩ ngũcokia thutha kũnene hĩndĩ ĩrĩa baba wanyu nĩgetha oke etũthake nda na thirĩ, hihi no akorwo ndaceraga mũciĩ ũrĩa ũngĩ akorwo agĩkwamĩte Kai ndirĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ ndikĩrĩ ndahika thĩinĩ na ndingĩhika by the way, ndingĩhika ina polygamy family. In fact my dad nĩ atigire era my boys brother ciakwa nĩ kĩrumi, inyuĩ nĩ ndahikirie rĩ no inyuĩ mũtikanahikanie, so ndigwĩciria he mũndũ ũngĩhikania. Koguo nĩ eriraga he maũndũ eriraga na nĩkĩo ndauga nĩ sorry tondũ daddy he maũndũ atigire atacetete ũrĩa magĩrĩire, so ndingĩtĩkĩra. Ũkuona tarĩ kĩo gĩkĩ gĩatũmire erire? Mamu wanyu na mamu wanyu ũrĩa ũngĩ nĩ marĩ marũa, nĩ wanaigua history good kana irumi? Aca nĩ haro ya kĩrĩa heho ĩtagwo heho ya heho. Ona no Ngai okĩngorwo my mamu ndanyitirwo nĩ depression akĩoya maratathi na mami witũ ahũrirwo haro ya heho. Haro ĩno arahũrwo nĩ mamu wanyu ũngĩ kana nĩ baba wanyu? Othe hamwe, tondũ rĩrĩa baba agĩthire rĩ nĩ amũtigĩra ciana. Mami arĩrigire kinya akĩona ndekũrĩra rĩngĩ nĩwe na ikũnia agĩthũra irũ akĩrera ciana. Tondũ he mũtumia ũmwe anjĩraga wamũheire mataro na mataro mau makĩmũteithia, akĩmũria atĩrĩrĩ angĩkua rĩ itingĩrerwo. My mom kuma hau no maithori engiririe na akĩgwa bara, rĩu akĩambia gwĩka atĩa. Na my mom nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno tondũ arĩ na option ĩngĩ ya gwetha gĩthuri kĩna indo, ndethire oire ngũnia akĩingĩra biacara-inĩ. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ ũkuona tarĩ kĩ gĩkĩ kĩatũma baba wanyu erire auge inyuĩ mũtikanaige kũhikia atumia erĩ? Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũthuri. Onake he mathabu atekĩte akĩhikania, thaa ici ũkĩona nĩ harĩa ndangĩra imwana icio direct. Na angĩkorwo tene nĩ anyuaga agatiga mũtoka kũndũ mũrĩmo imwana ciake ikagĩra. Ona in fact ngwĩciria nĩ anyuaga tondũ ndakĩrĩ thĩna nayo. He my brother erĩ manyuaga ona nĩ ndĩ ndapost TikTok augire marekwo manyue matangi mao mathira rĩ magatigana nayo tondũ onake nĩ gũtiga atigire. Haya ndũracokeria kĩũria gĩakwa, ũkuona tarĩ kĩ gĩkĩ gĩatũmire ũguo? Matikanahikanie kaĩ marĩa hĩtũkĩire kũrũreciria no kana angĩkorwo nawe wĩna nia ya kũhikia atumia tatũire no ona angĩkorwo wĩna nia ya kũhikia atumia rĩ kĩangwĩre my brother ti kawĩra kahũthũ ũguo ũreciria, ti kawĩra ga kũnyua maĩ ũkauga atĩ ndĩrĩthiaga mũciĩ ũrĩa na ngathiĩ, ti hahũthũ. Atĩ ndĩrĩthiaga mũciĩ ũrĩa ũkehata mũno na ngathiĩ mũciĩ ũrĩa guothe nĩ gwakwa nĩ niĩ mũthuri nĩ ndĩrauga ti kaũndũ kahũthũ ũguo. Atĩrĩrĩ ngũria o kĩũria-inĩ kĩu gatagatĩ ka andũ atatũ, tondũ rĩu haha nĩ andũ atatũ tweheretie ciana, atumia erĩ na mũthuri ũmwe nĩguo, tondũ nĩ ũrauga ti kaũndũ kahũthũ rĩ, ũrona tarĩ ũngĩrehe thĩna thĩinĩ wa andũ aya atatũ? Thĩinĩ wa andũ aya atatũ rĩ reke ngĩkwĩre nĩwona kũhikia atumia erĩ no akorirwo
Ũkũrikia rĩu ndiũĩ atumia arĩa ingĩtarĩria tondũ ona kĩremba ndingĩhota gũtarĩria atĩ mũndũ ũcio nĩ mũthingu. By the way ndiũĩ ũngĩtarĩria mũirĩtu mũthingu atĩa kana mũhiki mũthingu ũngĩhota kũmũtarĩria atĩa that andũ acio matigabaiti. Gũthinga kũrokĩra. Gũthinga nĩ rĩrĩ that andũ acio nĩ megũikara mendainĩ. Andũ acio nĩ megũikara me hamwe ũguo watua nĩ sawa ũka nawe ũka ikara haha nĩ haku. Abo tige nyambo vitamini Andũ magĩtigĩre mũno thĩinĩ wa andũ aya atatũ rĩ no thĩna kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Thengiũ nĩ kĩũria kĩu. Ũyũ ti wa bamĩrĩ itũ nĩ mũthuri no nyende acokie kĩhiki. Nĩ ndĩramuonera mũno no nyende acokie kĩũria kĩu e mũndũrũme atĩ nũthũ andũ ayo otherwise reke nyambe njeherie mũthee wakwa mũthee Ngandũ gũtirĩ hĩndĩ angĩkwethu tondũ ekũgĩrĩte kĩ mũtumia ũrĩa e mũratawe na magakorwo maikarĩte wega. Ũndũ ũngĩ nyambe ngũcokia harĩa story ĩrĩa ya baba ndangĩkorwo aciarĩte kana ka mbere ga kerĩ ga gatatũ ga kana ga gatano ga gatandatũ ga mũgwanja na ti mahatha ũraciara kamwe hatarĩ wendo so no mũhaka hakorwo harĩ kĩ harĩ wendo nĩgetha twana tũtũ tuothe twĩkwo atĩa tũciarwo. So ndingiuga my dad arĩ thũ tondũ no mũhaka akorwo ahikĩtie mũtumia ũyũ amwĩkĩte atĩa amwendete. No rĩu aya erĩ mami witũ na mamu wao rĩ acio nĩo makoragwo me thũ na mostly ũyũ wakorwo rĩ atuaga mami nĩ mũũru no ndigwĩciria nĩ ũbatiĩ kũiga kaũndũ ta kau ũige grudge ya mũthemba ũcio. Ũbatiĩ kũiga maũndũ maburuti metware uge angĩkorwo nĩguo mũthee wakwa na nĩ hagĩrĩire let it be. Mũthuri nĩ gwethana ethana. So nĩ thengiũ nĩ gũtetera mami witũ etagwo mami wa Cuka. Thengiũ nĩ kũmũtetera. Mami rĩ matiarĩ itũra rĩmwe na matiathomaga thukuru ĩmwe na mũthee. Nĩwe wethire mami na no njuge nĩ hacangirwo hanene mũno nĩ guka na baba. Gwetha kĩ gwetha mami. So matigage gũtua tarĩ mahĩtia kana mami nĩ mahĩtia manene okire. So thũ ya kĩhiko kĩa andũ aya atatũ ĩkoragwo ĩ mũtumia. Ĩkoragwo ĩ mũtumia na mostly ũyũ wakorwo tikana ũyũ woka ũyũ okaga ahana nyau njurĩrĩ okaga na kaguoya fulani. Kũngĩtuĩka atĩ ciana icio ũrauga icio cianyu rĩ na icio cianyu kũngĩtuĩka atĩ ciana icio biologically ti cia baba ũcio wanyu. Atĩ Tucomanĩtie na maũndũ ta mau. Toka DNA ga chap na tũtirabatara DNA kĩrũgamo. Wona kĩrũgamo kĩa brother ciakwa na niĩ hamwe tũrũgame ũguo na mũthee wakwa no korwo ndakĩrĩ ho mbica yake igwo hau kila kĩndũ qualified. Ici nĩ cia Ngandũ. Kũraiha nĩ baba gũceke hoko he mũceke nĩ baba. Kĩrũgamo kĩhana gĩa kamjeshi ona baba etagwo nĩ CID wa Uganda athiaga akoneka hana CID wa Uganda. Kĩmwĩrĩ nĩ gĩa baba brother ciakwa ihana ũguo ciothe no ũmwe tu ũhana mami kwerũha na gũkũkĩha. Lakini ici ingĩ ciothe kĩrũgamo nĩ kĩa my dad. Ndũrabatara DNA ĩrĩkũ ingĩ. Na angĩkorwo no hakinye handũ baba mami rĩu gũtuĩkaga no wakĩrio ngĩhinya nĩguo ciana ihane baba. Ithe ti baba. Nĩ DNA ĩrĩkũ ũngĩenda baba. Nĩ ĩngĩ ya nĩ gĩkwo. Angĩkorwo he DNA ĩngĩkwo tũbatarĩka kũmenyeka kana twĩ ciana cia baba very good. Ifanywe. Tondũ kĩrũgamo tu nĩ kĩrauga na arabu tũhanaine na ciana iria ingĩ ũguo hana tũhana ũguo. Tũtirĩ erũ tũrĩ irũ hau gatagatĩ-inĩ. In fact nyonaga karĩ niĩ mwerũ mũno mwerũ. Wĩyũria cia angĩ mahana. Rĩu tũrĩ o hau rĩ rĩu gĩkĩ nĩ gĩaku. We rĩ no wende kũhika tĩra hau wa kerĩ kana wa gatatũ tĩra hau. Na icio nĩ ndeto cia mũthenya ũngĩ no he mũndũ mũthuri ũrĩa tũgĩikaranagia nake nĩ gũikaranagia kũrĩhanĩra nyũmba baba itũ. Kaĩ ũramaka wamakio rĩkĩ kũrĩhanĩra tũrĩhanagĩra ona no kũrĩhanĩra mũrĩhanagĩra okorwo wĩ nake. Rĩu njuge atĩrĩrĩ
nä ndä ndera må thuri å cio anagweta tå maå ndå ta tå å rageria kå njå ria na ndaramenya kä rä a karuo karä a ndä nako gagå korwo atä no hikä rä rio må tumia å ngä kana no hike kå ndå kwä na må tumia å ngä we ndangä menya ruo rå u rä u akä njå ria aranjå ria karao kaå ndå ici but niä nyumä te bamä ya ikä te kä ä atumia erä we ndaumä te kå ndå kwä na atumia erä nä we nä baba wao na mamu wao but niä nä maå ndå ngereire so ndingä tä kä ra na ananjå ria kä å ria kä u wanjå ria kana nageria kå njä ra kaå ndå ta kau ngä cokia ndä na mauchungu maingä må no ngä mwä ra angä korwo no hakinye handå å hikie atumia erä niä nduta mainasi å cio å renda kå rehe rä na å karehe å ngä wa gatatå makorwo nä o erä no niä ndä mathabu ma kweherera niä ndingä tä kä ra ndiugaga ndacokia kä å ria gä akå rä a kwagä rä ire ndingä tä kä ra tondå maithori marä a ngå rä te ngä ona mai mamu akä rä ra ngauma mai mamu niä mwene ngarä ra ndingä enda kå mona hakuhä naniä so na angä korwo no må haka å hikanie wä må ndå rå me ndå geke mathabu ma karugarä kau å reigua wä nako that no hote kå hå ndia atumia erä no hote gå ikara amba wä ke mathabu ma rå cio rwa ciana ciaku å kamatiga kå kana gå gakorwo kå hana atä a nä o karä ria gä tå cokerie kä a kå rä ha nä nyå mba må rarä hanä ra kåria aca cikwaragä rä ria cia gwakwa tå kwaragia horo wa my dad my story for another day ndå kä rä arehe uga atä nginya å cio mwä nake nä wa kå rä ha nyå mba rä u ndagä tigwo makä te må no aca no rä u rä for another day rä u iria nyuma nacio na bata må no nä cia bamĩrĩ itũ na ndakwä ra kä å ria kä nene nä kwä å ria atä rä rä wothe wä forward ona angä korwo nawe wä na knowledge ya å rä a tå ngä ka kana å rä a tå ngä ambia kinya å horo å cio end up welcome in our family å tå teithie na angä korwo na hena må thuri outside there wä na knowledge ya kå menya family ĩno yabatiä gwä ka å kana no tuone ge kaå ndå kä rä ma no we no one ge kaå ndå kahå thå å kä twä re må batiä gwä ka å no haya ndå kä maheana namba harä a hihi må ndå kwenda må nyitanä ra nake kana må ndå wä na å ndå o wothe wä na å hä gä rä ire rä ngä maå ndå macio angä korwo nä å hå gä rä ire maå ndå mau mothe twarä rä ria namba yakwa nä 0705 051 266 no ngä nyetha bado no kä nyone Nyamburaga Gĩkomba na in fact ona wangora kũu hĩndĩ ciothe ngoragwo ndĩ mũkenu no ngenaga nĩkĩ baba itũ ngenaga nĩ kũmenya maica marĩa njikarĩte in fact he ũndũ njoete life ya thaa ici wenda wega ta ikaragwo ũkenete ũngĩciria kũrĩa wanagerera na kũrĩa umĩte na marĩa marekĩka na marĩa ũtaramenya megũthiĩ atĩa na mbere no kũgũrũka ũngĩgũrũka ngoma andũ makuo nĩ ũguo woete maratathi so wangora ngĩkena kũu ndũgecirie ndirĩ na mathĩna ndĩna mathĩna nĩ kũmakanyangĩra na njĩra ya kũdansi na kũhorera na gũkena tondũ oko he mũndũ ona he hĩndĩ ndĩroririo Saturday ndoririo nĩ atumia angĩ na Gĩkomba bado nĩ njũragio kana nĩ ndakaraga ndũkanende kũnyona ndĩ mũrakaru ona family ĩyo ĩngĩ ndĩkanende gũtuona tũrĩ arakaru andũ acio ahoreri nĩ ega mũno no mangiuga nĩ haro ndũngĩkombora na ndirakiuga tũrũe ndĩrenda tũtũrie ũhoreru ũcio na angĩkorwo no mũhaka makĩone video ĩno ya makinyĩra well and good ona one maramenya nĩ matũthakĩire karata bwaro karata kau nĩko tũtarenda rĩngĩ tũrenda kila kitu unangau na angĩkorwo mũtiramenya tũkĩte haha nĩkĩ tũkĩte tondũ baba ye muoyo brother ciakwa iraugaga baba erekererio nĩ mwekuetia nĩ mũrwaru no inyuĩ rĩu tũtikũmũrekereria ndigwĩciria he mũndũ wanyu ũmwe mũrwaru inyuothe rĩu mwĩ sawa nĩ ciandamane kĩũria kĩu gĩaku kĩa ũhoro wĩgiĩ kũrĩhanĩra nyũmba rĩ nĩ ũngĩagĩtheria haha nĩ ũndũ wa rĩrĩ he mũno nĩ harĩa kuga atĩrĩrĩ kairĩtu kau nĩ kagĩra mũno kĩgagĩtwo maitũ ndĩrabe ũroria kĩũria gĩkĩ nĩ ũndũ waku ndũgakorwo ũrĩa mwĩ nake no ngugaga
nyuma Ona nĩ agĩkinyĩra mũno. rĩu rĩ ndĩna reason yakwa kuga ũguo na ndakwĩra rĩngĩ na ndagũcokerera wanyenda interview ũnjĩte interview yakwa ndĩ nyiki no mũhaka nyambe heane ĩno yakwa ĩyo ya kũrĩanĩra nyũmba ũkanjĩta rita rĩa kerĩ ndigũtheri no angĩkorwo ũrĩria best yaku rĩ ngĩmwĩra nake ndiracokia ndamera ũria for your friend okorwo ti your friend nĩwe ũreyũrĩria timwĩyũrĩ ciugo ciaku cia mũthia ciugo ciakwa cia mũthia nĩ gwĩ bamĩrĩ yakwa yothe ya TikTok ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno arabu kĩndũ kĩngĩ ũguo tũrĩ akeni ndĩrenda gũcokera hau ha bamĩrĩ no twende gũtũria thayũ ũcio na ndakwĩra no tuonage kaũndũ karitũ harĩ ithuĩ no rĩngĩ harĩ we mwĩroreri nĩ ũkuona he kaũndũ kahũthũ ũngĩhota gũtũteithia tuone kaũndũ gaka ti kĩrĩma no tũkene mũno na ndacokia ngatho mũno nĩ interview yanyu na ndĩra hope after this ndĩkũrehe haro aitareta vita ndũkĩarĩria bamĩrĩ wengi bamĩrĩ ya Ngandũ wa Mũirũ nĩ bamĩrĩ ĩ ngumo ta ndegwa ndũi bamĩrĩ ya Mũirũ wa Ngandũ nĩ yũĩkaine yumĩte kũrĩa mwena wa Nyandũma na nĩ bamĩrĩ nene ndĩmwĩre ti atĩ nĩ kũmũmena kana nĩ gwĩtua kũmenya mũno tondũ no mauge kairĩtu gaka getuaga kũmenya aca ndaria ndĩ thĩinĩ wa Mwathani tũtirĩ na thĩna na inyuĩ kĩrĩa tũtaramenya rĩ mũratũbangĩra atĩa tũtiramenya what next tũtiramenya mũratũbangĩra atĩa na no twende maũndũ na ithuĩ cararũkũ na nĩ tũikarĩte chini ya maji for long tũtirenda gũikara chini ya mwamba tũrenda kumĩra igũrũ rĩu ta thamaki tuone nĩ yes mũrori au nĩho twagũtirie haha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ kiumĩra ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi Niĩ mwĩroreri kuma Ithamĩro TV ngetĩkania mbere makĩtaarĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩgane na mũndũ ũtarĩ mũndũ